Kigomano kiria kirarehete hamwe ujumbe wa mabururi maya meri na mithingi ya kumatia thiritu yake wonjoria gatagati ka mabururi maya meri mwena wa Mombatha ni kiracenjirie na gutuika gitumiro gia kuorotana ndeto yegemaine na hofa cia mathire iria ciatigirwo ni supermarket cia Uchumi na Nakumatt na iria cieriga gutirania mirango yacio bururi-ini ucio ikionekana kunyita thinga. Ujumbe wa bururi wa Tanzania wikinyeire na kurutira watho thirikari ya Kenya ikorwo ikiigĩrĩrĩka na kuhehengithio murigo wa kimanjika gia thirĩ wa ciringi bilioni 2.3 iria nduka ĩyo yakũrĩrĩire nacio ĩtarĩhĩte aria mamiendagiria indo bururi-ini ucio. No kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria Chris Kipto ni ati ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoragwo ĩiyũkĩtie shares cia mũigana wa gĩcunjĩ gĩa 14% kĩa nduka ĩno ndĩkoragwo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũramata kana gũcokia ciũria o ciothe ciegemainie na mathirĩ ma nduka ĩno. Kipto erite ujumbe ucio ona kuri ogwo ati thirikari nĩrĩkĩtie kwarĩra mũbango wa ũrĩa rĩtigagĩrĩra ũrĩhi wa mathirĩ ta macio nĩ makorwo makĩgomanio kwa ihinda ikuhĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Nduka ya Uchumi yatiranirie mirango yayo bũrũri-inĩ wa Tanzania na Uganda kuri mwaka wa 2015 arĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia mahũthĩro thutha wa hathara gũkorwo ĩkĩhĩrĩria. Mweri-inĩ wa Dithemba thirikari nĩ yahũrire njeki nduka ya Uchumi na mũigana wa kimanjika gĩa ciringi milioni 700 na nĩguo gũcokia thitoko mbere ya mambura ma Christmas arĩ ta njĩra ya kũmĩarahũra kuona ĩkoretwo ĩkomeirwo nĩ mathirĩ ma kinyeria rĩu ciringi bilioni 3. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere bũrũri wa Kenya na Tanzania gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kwenyenyania kuona mweri-inĩ wa kana mwaka mũthiru bũrũri ũcio nĩ wagathĩkĩire onjoria a Kenya mũkana wa wendia wa indo bũrũri-inĩ ũcio thutha wa ministry ya wenji wa maguta gukorwo ikigathika uthurimi wa gas itakinyanĩirie ikero ĩrĩa yakoragwo ikiuma bũrũri-inĩ ũcio. Ndugamano ici cieheririe makiria kuri mweri wa 11 mwaka muthiru thutha wa ministry ya mahiũ bũrũri-inĩ wa Tanzania gucina tũcui makiria ma 3,000 twa onjoria a Kenya na tũrĩa twarĩ twendio bũrũri-inĩ ũcio na mithingi ya gukorwo tũkuĩte virus cia homa ya nyoni na oho ningĩ kwendia mahiũ 1,300 bũrũri-inĩ wa Kenya marĩa makĩrĩte mũhaka-inĩ wa Kenya na kũmatha ũrĩithi bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, wonjoria.